irarugamio ni igoti nene na ke minister wa urimi ogwetwo Mithika Warinturi ni araregana na minister Murunawe wa Wonjoria ogwetwo Moses Kuria uhoro wegie itua ria kurehe mbembe no ya GMO Mithika Warinturi arauga hai ni ndioi yiti ko ndu twaria teta ministry ya urimi ati ni tugurehe mbembe ithuĩ tũtiũĩ ũhoro wa mbembe no iretwo GMO rĩu haha nĩho ndĩraugaga atĩrĩrĩ ira na ndarikana tũkĩaria nawe ũhoro wa thirikari kwaria na mĩena ĩrĩ ũyũ akauga ũmũthĩ ũyũ ũngĩ akauga rũciũ gũkarigithia nĩ ũrĩkũ haswa ũragĩtwĩra ũhoro ũrĩa wĩ wama no nĩ wakĩigua Mithika Warinturi minister wa ngirigaca arauga ithuĩ na Kuria tũtirĩ kĩrĩko gĩa kũrehe mbembe ya GMO. Haya undu cio gwikirwo gatheti-ini ya The Standard nikegerio ni kiranjiriirie guothe bururi-ini ya grade 6 na class 8 ni marambiriirie na gutirari na mathina maingi ta hindi ria nginurika na hindi ngi kwenda maundu maingi especially miaka iri mithiru ri ni undu wa maundu ma covid ri ni kwenda mathina maingi tari gutirari no ngora tobetu ne bicho ya page ya mbere ya gatheti ya The Standard ni bicha ya atongoria yes twina President William Ruto twina President Uhuru Kenyatta na twina President Dai Evariste Ndayishimiye wa bururi wa Burundi na ndaiki alitho bicha ni ndona mundu ogwetwo Minister wa Defense egwetwo Aden Duale na ngona Chief of Protocol no Chief of Protocol ndiramenya hiro ku mundu no akoragwo gukuthingiraini wa iregi wa kuria Turukana Governor Turukana no rukira mucemanio uragiukite gwikari ni kwariria thayo uria wi bururi-ini wa kana kuigithia thayo bururi-ini wa DRC Congo rikana Ndayishimiye ri niwe munene wa gwataniro ya mabũrũri ma Africa irathiro itagwo Heads of State Summit East Africa Community Heads of State Summit chairman ne Evariste Ndayishimiye president wa Burundi na ke facilitator wa maundu megie thayo ni President Uhuru Kenyatta na ke President Ruto na ke arakiri no arakimanyitite ogeni goku bururi-ini na undu rokire honi ati undu cio ni bica no ni bica njega muno ati andu magikara thi maranirie na riu menye kwanja Kamau haro ria yumaga kuria bururi-ini wa Congo ri ni hutagia andu ingi muno a Kenya ugithie party yo itagwo Goma kwina a Kenya aingi muno maruta biacara kuo ndiragwo ni muthuri ungi ikaraga ku ati nginya duka cia mpesa irio ngikora kundu ngetikia ungiona tari Kenya kange kanini riu ndira kwaga thayo bururi ucio ri ni affectaga a Kenya na njira nene muno riu ndi kuna atongoria magitikira guikara thi riu mundu watiga guikario thi haha ni Kagame Museveni na uria na President Tshisekedi Tshisekedi maikare thi riu maikara thi uguo uhoro ucio metikire haro ethire tuhote kuhuthira ngwataniro ya Africa ya irathiro na DRC ndakigirie ngwataniro-ini iyo tikaranie twi hamwe na kweherio visa na kweherio nginya mihaka hingurwo turute wira twi hamwe gatheti ya Daily Nation turero kuri andu metereire guoko kogwe atie korago windfall nitariri metereire kitagwate tungigagitu nitake kimunyaka ndike undu mwetereire ki jackpot ni mutegithitie mategithirie ha maigirire goal ya PS ikirema goal ya CS ikirema wetigirite goal ino ya CS riu ni andu 5,000 aria metereire na hari kana megukigwira makoro mari thirikari no ya President William Ruto amwe ao ni andu marari ma senators amwe ao ni andu marari abunge na angi ma governor metereire gweterera kugwira mukahuro thirikari-ini na ni andu nene muno taru senator wa tene wa kuria Kakamega ogwetwo Cleophas Malala mubunge wa Starehe tene na ni ndaitikia governor ni senator etagwo Margaret wa Jiro Bishop haya hena governor wa tene wa Nairobi Mike Sonko governor wa Maita Meri kule mwena wa Migori ogwetwo Kuthu Bado hena mubunge wa tene wa Kiminini we Kiminini na Kimilili uyo ari wa Kiminini etagwo Chris wa Malwa haya hena senator wa tene wa Nairobi wa Kwamurwa itiguo Millicent Omanga hena maito wa kaunti ya kuria kundita Kirinyaga na ni arethaga gite kia governor kuo Purity wa Ngoi wa Ngereche na mundu gwetwo Rashid Chesa uyu ari minister wa mathako na hau kabere haya good dukura tikando 5,000 ni maikitie marua makenda iturwa cia CAS na aria marendaga giturwa giki magiria gukorwo matwarite marua mao gwikinyire mweri 27 October na dukura tikando 5,000 ni marenda wira ucio
niä twä na må ndå å gwä two Joshua Mwangi na wakuma kå rä a må ranga tå gä thathaå ra maå ndå ma siasa na nä tå kona må heshimiwa Anne Wanjiko wa Muratha tuko tukirora horo wa thikũ 16 cia GBV ondo mwe na maundu mara makiri kwena mitaratara magitwara yake watho kuria bunge-ini makirora kana nigetha turore horo ucio wigi horo wa watho uri ungehota kugitira haro na ngui cia kimuci. Asante sana, karibu namba itu SMS 22488. Ona mundu angenda kwaranĩria na ithuĩ kugerera mitandao no uthie Facebook page ya Njoroge wa Githĩnji kana iNooro TV kana uthie nginya page kana uthie Citizen Digital App. Kwaja kama ungethia hau Citizen Digital App ndionire mbica cia Citizen Digital App ni HD. HD. Na heja baya gukwira thire kuria irajia kugo horo wa metro na iretwo kuria bururi-ini wa Qatar na iretwo nginya ni Sheikh araria imagine andu no marakura no ni bururi ugikura ni bururi ugikura kama ni tuna thutha wa mohoro. Nega muno nĩ ndwa gũthi na mbere gũikarania thĩ gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Githĩnji. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgitĩri nĩ ĩtabanĩtie birigiceni ya gwethana na irabu iria irarehaga inegene hakuhĩ na cikaro cia mũingĩ. Irabu ici ciraheirwo mukana wa kuhinga gwakinya thaa 4 cia utuku na kunyihia inegene ria nyimbo cia disco. Birigiceni nĩ ĩtabanĩtio matũra-inĩ ma Lang'ata, Muthangari, Kasarani na mangĩ kuria irabu ici ihingĩtwo na ene magaikio ngono metereire kuhingũrĩrwo thitango. Wangari Maria wa Mũigana nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kurumirira makaya ma muingi iguru ria kuongerereka kwa irabu gukuhi na micii ya andu na iria ikoragwo na inegene rikiru ria andu na nyimbo. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ni yambikite birigiceni ya gwethana na irabu ici iria cierega gwathwo ihinge. The operation is about, an order was issued on 25th, which was on Friday, that all licenses to bars and restaurants and discos within residential areas have been cancelled, and so there is no bar that is operating beyond 10 p.m. We have residents, the vulnerable group mostly are the children, the elderly, the sick, and of course with now schools closed, we have children within their homes with their parents. Afitha uria rugamirire mihango eno Benjamin Bwen augite matura matiganite kuria mariungite mahithukitie irabu nyingi ikiagarara mawatho ma uramati wa irabu nyingi ciacio ikiritie mathaa maria cibatie kuruta wira. We caught many vehicles living in half, but a few were arrested and music equipment confiscated, of which they will be arraigned in court tomorrow. So this operation will continue. Any bar that will be found to be operating beyond 10 p.m, the drill will be the same. Birigiceni ino rietabanitio nyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa uheani wa marũa ma wendia wa njohi, rũhonge rwa ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie, kaunti ya Nairobi na rũhonge rwa ũgitĩri nĩ irarakĩtie ene irabu na aruti wĩra acio aria maugite itua rĩrĩ nĩ rĩa kũmahinyĩrĩria makĩria o rĩrĩ makoretwo makĩyũkĩrĩria kuma igũtha rĩa COVID-19 rĩrĩa rĩahatĩrĩirie irabu na rũhonge rwa ikeno. Basi zimefunguliwa Kilimani, kila siku zinafunguliwa mpya, si ndio? Kwa heshima hii imeexist for the last 10 years. Imeemploy watu 200. Hii ni hustler economy gani yenye wanafanya watu wanakuwa jobless? The common mwananchi, we are the one who are suffering. It's really unfortunate and we never expected this. Life is at par. Maafitha aya maugite no megutwarithia na mbere birigiceni ino matura-ini mangi ma kaunti ino. Ngiribotera iNooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Wega muno Wangari Maria wa Mũigana. Ihinda-inĩ oro rĩu nake President William Ruto nĩ anyitĩte mbaru mũbango wa Governor wa Nairobi Johnson Sakaja wa kũhinga irabu iria iragithia aikari thayũ. Ruto eranire gũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra wĩyathi na thayũ wa mũingĩ oro hamwe na gũkũria mũciĩ wa Nairobi. Just to assure my young brother Sakaja of Nairobi that please keep the noise away from our children. You have our support.
you have our support in ensuring that our city, I know I have discussed with you this before, and you have my support in ensuring that we reorganize the city, we make the city work for all the city residents, and ensure that the standards of the city of Nairobi are the standards of the capital city of Kenya. We will shortly, in fact by this Friday, I will be appointing a Nairobi Rivers Commission to sort out the filth in our rivers. Thirikari ndiratua matua ma kurehe mbembe kuma nja wa bururi kuma one minister wa urimi Mithika Linturi augite kwa ihinda riri bururi ndoninukitie mbembe makombe-ini maguo. Wangari Maria Muigana aracoka rigi na riboti ino. Mbere ya kanjo ya magavana, minister wa urimi Mithika Linturi neyeheranitie na ndeto ciĩgiĩ kurehwo kwa mbembe kuma nja wa bururi rĩrĩa arĩmi makoretwo magĩkaya na kuga kurehwo kwa mbembe ici nĩ igũtha kũrĩo. And I don't take what I find on social media as anything that is worth responding to, because I am the custodian of the statistics on how much food we require in this country, how much food we consume every day, so I don't want to get into that space. Linturi augite murimi ari na kihoto gya gwitwira matua mariria ekwendia mbembe ciake hatari guthingiririo. No, you can never be forced to sell your produce, so you will sell when you think is necessary and when there is need. But what I want to ask farmers is to ensure that even those that have any surplus, and not the one that I'm using the Liberty Day surplus. Don't sell your food and then you are left without anything to eat the next day. Kanjo ya magavana ithingatite ministry ya urimi igikinyaniria mibango ya kugwithia thogora wa mutu ishaire murimi ndakahinyiririke na kugurirwo mbembe na thogora wa igoto. Would you assure the Kenyans that as a ministry you will be able to have enough food on the table? Because if you listen to the voice of everybody about what you are importing, the price of unga that is now where it is, and every Kenyan is worried about it, and they're waiting for it to come down after election, will double. One of the mandates of this ministry is to ensure that there is food. And when we talk about food, it's not only just having any food. It's food that has the right nutritional contents for our people. That is my duty. That is my ministry. My ministry's mandate. Minister Linturi augite ni kweheria magesha maria makoretwo kuo gatagati ka ministry ya urimi na thirikari cia county niguo kumba ngwataniro njega iria kuhotithia bururi kugacirithia urimi o ndumwe na kuibaibia buthi waguo wa irio. Ngiribotera iNooro TV Geto Wangari Maria wa Muigana. Nega muno Wangari Maria wa Muigana ni ndo riboti iyo yaku ndira twambe tukiri tugicoka ni tukumenyithio ati igoti ni rugamitie kwa ihinda kurehe kwa mbembe cia GMO guku bururi-ini ciri tukumenyithio ni Wanjiku wake manireke tubatikirie turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Beteka cia World Cup ni cokererie na mururumo mweru. Rita rĩrĩ timu 32 ikiumbura mbĩri werũ-inĩ wa bũrũri wa Qatar. Nĩ twĩthagathagĩte o kũigana gũgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici ĩmwe kwa ĩmwe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia mĩaraho. Tũkinyũkanie ikinya gwa ikinya ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya iNooro TV. Tũkũihũrĩre gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022 o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mĩaraho thĩinĩ wa iNooro TV, Citizen Digital na View Sasa. Nuwe de teoriogi mwanake waku ni mwega muno. Prita na Karani kana Prita na Rishab. Rishab, thina yothe ndirĩ ndona mũndũ mwĩhokeku tawe.
Karani na Rishabu matirato kinyithia mufango wa Pirithi Financial wa kunyamaria Prita ni ukugashira Rishabu hihi Karani na Rishabu nimekubura oma hari uri ndikureka thukirie Prita muturire wirorere rugano ruru rwa gucanjamura o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia utuku thiini wa Kundali Bagia iNooro TV mucii wa Ifidi Mwaki. Your Excellency, sir, before you is a team of investors ready to be awarded. Anthony, Celebration Gardens, Kitengela. Anthony, congratulations. You too can own land today. Tuweka shujaa omothi na kugura broti iria shirena mai thitima wareha deposit kana installment ya shilingi 910 ne turakohe 10,000 shillings cashback kana shujaa shopping voucher ya besha utaishio tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Nwega muno ni ndo wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ igoti nĩ rĩrũgamĩtie kwa ihinda kũrehwo kwa mbembe cia GMO gũkũ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ gĩkundi kĩa arĩmi anini gĩa KPL. Gĩkundi gĩkĩ kĩrathing'ĩrĩria atĩ thirikari ĩrĩ na ũhoti wa kũrehe mbembe itarĩ cia GMO kuma mabũrũri marĩa tũriganĩtie. Itua rĩrĩ rĩoka rĩrĩ ndũgamano ciĩgiĩ GMO ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria ũhoro ũrĩa tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wanjikũ wa Kĩmani. Thutha wa thirikari kuga atĩ nĩ kũhingũra mĩrango ya gwĩtĩkĩria ũgũri wa mbembe cia GMO gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu yathĩtwo nĩ igoti yambe ĩrũgamie mũbango ũcio kwa ihinda. Gĩkundi kĩa arĩmi anini atĩ gĩa thamaki na arĩithia nĩkĩo KPL gĩthitangĩte thirikari gĩkiuga nĩ ĩragarara watho. Ombi letu la kwanza lilikuwa ni kuuliza mahakama isitishe kuingizwa kwa mahindi za GMO ama vyakula vya GMO katika nchi ya Kenya. Mahakama imekubaliana na sisi na imesema ya kwamba serikali isiitishe ama isiingize mahindi yote ya GMO ama mbegu yote ya GMO nchini Kenya mpaka hii kesi yangaziwe. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩu Cindy Otieno erĩte igoti atĩ korwo nĩ ma nĩ ng'aragu ĩratũma thirikari ĩtacũkie ikinya rĩu ĩrĩ na ũhoti wa kũrehe mbembe kuma mabũrũri-inĩ tũrigainie ta Tanzania mbembe itarĩ cia GMO. Ombi letu la pili lilikuwa ni kwamba ile cabinet dispatch ambayo serikali ilitoa kusema kwamba GMO hiyo marufuku ya GMO iondolewe. Sisi tulikuwa tunasema hiyo cabinet dispatch ni kinyume na sheria. Mahakama imekubali na sisi na imesema kwamba kazi ya kuondoa mambo kama ya GMO ni kazi ya NBA, lakini sio kazi ya baraza la mawaziri. Na ombi la tatu ni kwamba kama tulikuwa tunasema kama tayari kuna shehena za GMO ambazo ziko nchini Kenya zisizambazwe, na mahakama imesema kwamba kama kuna vyakula vyote vya GMO ama mbegu za GMO ambazo ziko nchini zisizambazwe mpaka hii kesi isikizwe. Ikinya rĩu rĩũkĩte rĩrĩa atongoria arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio merũmĩte kĩni gũkararia thirikari ndĩkarehe mbembe icio. The grave matter of GMOs and the alleged plans to import GMO maize by the government that has left a majority of Kenyans in the countryside unable to put food on the table. These are matters that we continue to engage on. Kwa hivyo leo sisi kama wakulima wadogo tumefurahi sana kama wana Kenya Peasant League, na hii ni ushindi mkubwa kwa wakulima wadogo nchini Kenya, kwa hata wanunuzi kama consumers, kwa sababu lazima tutathmini kama madhara ya GMO vile Profesa Kimbu Dhairu alisema ya kwamba mwaka wa 2013 alisema ya kwamba ni lazima serikali iweze kutathmini kama kuna madhara ya GMO ambayo haijafanyika. Mũcirithania Mũgore Thande wa igoti nene niwe ũtuĩte itua rĩu rĩrĩ minister wa wonjoria na iganda Moses Kuria thingĩrĩirie kũhe arĩmi mathaa 72 gũkorwo mendetie mbembe ciao kana thirikari ĩtĩkĩrie mbembe kuma nja. Ngĩribotera iNooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.
Ni wega muno Wanjiko wake mani ni undu wa riboti iyo yaku. Riboti iyo yaku niyo yatutirira mohoro maito na njira nguhima ithaa riria thinacara mangi nona cia ndatha 3 cia rucini. Ni ngwenda kwarahura andu maiganona na ngwambirira mundu witagwo Alan Mwaura. Alan Mwaura niwe chairman wa County Public Service Board ya kuria county ya Kiambu na aranjira ni ekukena muno ingimwendithiria kairetu yake gegwitwo ingamba kumugethiria mutumia wake na kairetu kao gegwitwo Evangeline Karia Evangeline kareka kigeranio gya grade 6 kya nikyo kireto KPCEA shukuru ni wa Central Preparatory hali ya Gemwa no kaigano gakene muno kairetu kauka mundu cio murata ko gwitwo Mwaura nigeithika muno na family yaku. Njiro Mkombozi we kuria kundu gwitwo Nice Digital City geithika muno mundu gwitwo Mathenge wa Kabiro geithikiro hau. Bishop Edward Mwayo na geithikiro hau na mundu haha ndrona aranjira etagwo Waniga aranjira atiriri nitwagire gwicirira twagire gukorwo tugika endino ya thiko ici 13 cia GBV no twagie gwiciria ria arume mangiariririo no na arume ona makiona gutario perpetrators kuri arume maragerera mathina na magatungio haro nao koguo maundu ma mothe ni meguthie na mbere ni undu wa maundu maria kana ona arume ni magire gukorwo makirorwo onao uhoro wao kariririo tondu ona arume amwe ni mararumio. Haya modo ogwetwo Dr. Paul Kifisho. Dr. Paul Kifisho rajira learning is creation not consumption. Knowledge is something a learner absorbs but something a learner creates. Or knowledge is not something a learner absorbs but something a learner creates. Dagitari Kifisho ni tamakanino ndego guthomaga tawe tondu thaa ciothe no nginyo gaikaro githomaga hatiri hindi wendaga gaikaro te guthoma gicoke kuma kure Kiambu County government ni ndakwina geithika muno ni ndona uri raiga asante sana no rajira your son ugitwo Chris araikarira kigeranio giake muthenya wa umuthi kuria Precious Site Academy Kagwe no kaigo geithirio kama ugethika muno mundu muthuri ucio gwitwo Mr. Gicoki na riangi othe mena ciana cireka kigeranio muthenya wa umuthi turendera ciana icio ciothe tutegucagura ukanau turamendithiria uhotani na he mundu kwanja wajira ona mwana wake dota yake Zack Maina arajira dota yake itagwo Joki areka grade 6 na son yake itagwo Thuku areka form 4 akamendera success koguo mwana wothe reka kigeranio muthenya wa umuthi na ningwenda kugeithia muthuri ogwitwo Jimmy Stima na mutumia yake etagwo Pastor Doris Wangoi ni aciari my colleague ogwitwo John Katawanjohi makuria mairo inya geithika muno aciari John Katawanjohi haria handu he gwitwo mairo inya na waikoroka hau mairo inya waikoroka hau Karago-ini ni ukora nyina na ithe wa Wanjiro wa Munyeki acio the turutana no wira na ni kuma muno cio wa Daragwa ikiri kuria county ria Kamau edete muno itagwo the county of Nyandarua. Yes, county yo ne he bururi uyo irio kabisa tungia kuri Nyandarua ri bururi uno muhote niguo uguo kio gitu nikio muriaga. Yes, asante. Kenyambi 1960 water mogul yako ndimwirega tene no kumuona ica ikuhe Kenyambi ngayato kinyiria ndari na oru ni murata wakwa. Major Samuel wa Ng'ombe aruga tiktok guko kumagwo thengio muno Major Samuel wa Ng'ombe ndumuriri yaku ni akinya na korogo gatumbiro gatumbiro kuria teto kwa muthuri murata witungi Tanolop Alex hello sir hello sir haya gasheru ni yako geithia gasheru ndamwena no mwira geithiria mwangi arauga good work sa Kamau just jetatu Kamau ni reiganu gasheru ongeria gasheru thimu eta mundu mweshimiwa mweshimiwa kwero atia ngarigo hwai yoko ni uritieka acha nyona taririre kwendia guoya aguta mweshimiwa adora me hau ri arali na muheshi mweshimiwa muheshi governor kegwete no kondo me mutugo governor nego adora me hau mako arera governor anyway gacero geithia kana geithia Mr. Mwangi sana na amurutaga wira na okuria Thika Road kwa plus niguo edithiria ciana ciakwa igere Eunice Wangeshi wa kirathi kia kanana na Marion Wambui wa form 4 uhotani igerani-ini othe ni mareka exams ucio ni Humphrey Mwangi baba Marion ari kuria kundu gwitwo Kenona ni contractor niguo. Yes, wada tu ikerie nigetha tucokererie na ngatheti na tugiikeria ri tuone page 16 ya Daily Nation tugiikeria page 16 ya Daily Nation tondu ri no horo tutige mwiroreri no horo ucio page 16 ya Daily Nation acha niende hapo tutikwaria no gutiga mwiroreri no horo ria wi ngatheti-ini yo nigetha twacokererie tumuramure magatheti
Page 16. Page 16 ya gazeti ya Daily Nation. Yeah. Kama hau nä ho tå rä bå rå ri å gä kå ra rä bå rå ri å gä kå ra nä å rä maå ndå ta macio bå rå ri å gä kå ra. Okay. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Nenganete ni platinum ne ko bagira do besa cia kota kuruta wira matire ka wira ugakoragwo wina nginya ringi akonta stock ukahota kuita stock ni ka customer gwitia ukahota kuya stock handu hakuhi ugaita na ihenya ungikorwo wina gathina no ke kwa platinum magukombere besa nigetha uhote kuruta wira waku na maruta wira 24 hours. Platinum Credit. Riu twe kundu guothe Kenya. Reke tuguteithie gukuria biacara yaku ringi. Tukuheaga loan na thi wa mathaa 24. Twaririo muthi kuhitukira 0709 900 000 kana uhihinye *619 hash. We, Bia Mehera, ni uwi ukoragwo wi muthaka. Kayo gutugia nginya redisha. Kayo tangika wega utigane na ithui. Farena urona haha niyo irekirwo ramine thirikari niyo etagwo na nyuki Rumruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Ukire gafura cie kanyenda bafuye hane mwanga mwe. Mundu kura ndatungaga wa ndugu. Owe kore ndirauga utaguthumbura nikuhikia waceke. Ni ndakurekeire tene muno. Na gutiri uthomaga na rio ngi. Ihinda riu ni nginyu ria gutinia mukwa wa uciari. Naguo wendo ri. Uri weciria oro wa kuhika ringi. Ni ngoro ya mundu kiumbe. Anita ni uri wa kirogo gicire mwanake no akorwo ikwenda. Mwanake ucio ni ekwendete Anita. Uriro wa wendo. Utire mundu ndirenda. Nie ndi sawa o uria ndi. O wa gatatu 2:30 cia hwaini. Good, Kamau. Good, gutire na uru wa gireji twaji na understand wiki no yothe the ni iri ajagia tugia kapuro misiro jishamata wa Kamau athondekete kai ndoreta mathie kuina tukari gari uri ngatheti na haya riu ri ngatheti iratwira atiriri igoti he mundu rathira igoti-ini na tuona horo cio mohoro-ini maitu kwi andu marathira igoti-ini maraiga thirikari igirio kurehe mbembe cia GMO guku bururi-ini o riri nake minister wa urimi Mithika Linturi augite kuria ithuĩ tiakwĩrĩte ũhoro wa mbembe ithuĩ ta ministry ya ũrĩmi-rĩ twĩna mbembe citũ ciĩ gũkũ na itirĩ irathira ũndũ atĩ ithirĩte tũkanjia gwĩciria no tũgĩre mbembe na nja ta nĩtũthiĩ page 6 page 6 tondũ nĩ ũhoro ũyũ ũgũtenderio makĩria-rĩ minister wa ũrĩmi mũndũ ũgĩtwo Mithika wa Linturi nĩ ararĩ na mũcemanio wa naihenya mũno na kanjũ ya ma-governors ũhoro wĩgiĩ ng'aragu na ũhoro wĩgiĩ mbembe ciroka na Mithika nĩ aroigire uhoro ucio hindi araririe ria mbere horo wa mbembe na niwe minister wa urimi uhoro uyu minister Moses Kuria akoretwo akiuga ati turarehe mbembe macio ni maheni makuria marita ndudu ya ministers ati andu maikarite thina makahitukia ati mbembe ni iguka tigo uguo ni ndacoka ndona atiriri ati tigo guturiga ati no ukona nyinyi wa mbembe uko bururi-ini ri ndona Kenneth Lusaka ni umwe ni governor wako wa Bungoma na niwe chairman wa ruhonge rwa ma-governors kanjũ ya ma-governor arauga atiriri
turanegena na ndirona ta kungithii uguo tukorwo nginya na makunia milioni 19 extra surplus tukorwo na mbembe nyingi nginya gukiriria turabatara project toto ukorwo na mbembe nyingi nginya gukiriria turabatara na makiria ma ngonia milioni 19 turathi kugura ciake tondu ni hindi turagetha na tondu ni hindi turagetha ici murimi uyu witu ri acoka turehe mbembe kuma njare we akona kiakendia kiagathukuma ona niguo kuroria atiriri tondu mbembe ici ciroka ri nituge na niguo import tura import kamau nituge ici tora ni 30 milioni 30 milioni 30 roka tugukira na mweri umwe aiko turi ya milioni 40 mwaka ri nikuga o mweri turi ya kindu milioni ishikana ithano nituge milioni 5 ici 30 cigututwara mieri igana milioni 4 turi ya mbembe milioni 4 kogo ci 30 igututwara kwi mieri 7 igututwara mieri 7 tutigiciragia uhoro wa kuongerera mbembe handu ha kurehe mweri we 8 one twambite kurumaruma ici tunine cia tutora mieri 6 na ni mieri 6 no gwike kio kiundu ningi ona citu taru guko kiambu na mieno mana gukuri makoragia mbembe kimera kimwe makoragia imera igiri koguo ni gukorwo gwa kuraingi one koguo tutirabatara mbembe no irauma nja mbembe no irato GMO na nikigotire raikirie uhoro ucio nja riu hari hamakia na kama na tukanda tuyurie ciuria icio ri Moses Kuria arahete arimi mathaa 72 72 hours makoro menderia kana maneana mbembe ciao kuri ruhonge rwa NCPB nigetha tumenye ni mbembe iriko ciekuo muceheria thito kwanyu muturehere mbembe icio riu mundu gwitwa minister wa urimi Mithika Linturi arerire farmers atia arerire farmers you are free ask farmers how iguru ask farmers to ignore so the word is ignore 72-hour ultimatum given by Kuria. Ignore. So the word is murimi we mbembe cia kuri kwenda gwika nacio ikoreo kwenda no ndukerwo ni Moses Kuria uria gwika nacio niguo minister arera minister uri ungi turero ni minister umwe to ignore minister ucio ungi because the issue of importation of maize should be guided by a survey from the Ministry of Agriculture who will find out if there is a deficit of grain ugo ni kugatia wira wa kuga mbembe ni guka kana itigoka ri kwina unyihu wa irio ri wira ucio aba ukarutwo ni ministry ya urimi igathurime geka mathabu mayo ikuga riu haria turi twina unyihu wa giki na giki na giki riu no cio kenjoroge no tutari no unyihu wa kindu ri kiarehwo giake ucio ni Mudavadi na Linturi akaiga atiriri I want to give you a position that I'm ready to defend. Ndenda kumwira undu ingetatara naguo. I need to have statistics before I can give a comprehensive report on the national food status. Ni ndirabatara mathabu mothe itanari uhoro wa haria turi iguru rigie irio guku bururi-ini. Ndikwario uguo ndigutuhuka ndeto cia irio itahetwo mathabu. Okay. Riu ri ni ndakuria thirikari ino iraria na tunua twiri. Riu ningi umuthi ni twawakora minister agitwira tuigino minister uri ungi. Hatuthie page 7 ona kana hena undu kuonete mbere before tuachia page 7 ngatha 7 ri president wa tene wa bururi wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta president wa kahinda gaka William Ruto maraugire ni megutigirira ni kwagia thayo bururi-ini wa Congo DRC Congo tondu gwe Congo erenge ya Brazzaville ino ni Congo ya Kinshasa DRC Congo ya Kinshasa ri ni gukoretwo na thina wa haro tondu gwe ikundi imwe cia thirikari irahurana na thirikari ria ikuo watika ati iraima Rwanda kana iranyitwo ni mbaru ni thirikari ya Rwanda riu koguo kwina nona gikundi gikiretwo M23 kwina haro na haro hindi ria yoka ri ni igiragia bururi wa Kenya na haria turi twita Nairobi Nairobi ni strategic ni tukuguneka muno hindi ria kwina thayo matura-ini maya tondu andu aya mokaga mari ahoi toro ni ithuĩ tukuaga mũrigo ũcio ũrĩa mũnene mũno haya ni waigua president Ruto ni eguturirikania andu aria marari kuria kwari uhoro wa Congo uria we mahitanirie na president Uhuru Kiuteti no undu ucio ndorehire mukuna rumena bururi-ini araugire atiriri ati I looked at him in the eye and told him, Mr. President, you have started a very important process at East African Community. I want you to continue that process. And he told me he was ready to do it. Despite a heated campaign season that saw the former president place his bet on Azimio Linda Raila Odinga and even openly campaigned for him, the body language of Ruto and his predecessor yesterday told a story of bygones. Even as they exchanged notes on the panel table and laughed. No, ni marikana ni mahitanitie muno na Uhuru akaiga ndangenda gutigira
utongoria Ruto na Ruto ri na no undu uyu na wena urehete ngahi haicio ri ndwacungiriirie ngahi cia kibururi no muthenya wa ira ri ruha no wanyiha mari eri muthenya wa ira ri maronanirie ni andu mariganirwo ni maria maundu mathiru ati mundu wina kuu ithu ni ithu tutindana kuu ati haia ne kumugeithia mariganirwo riu ira marari metha-ini imwe they exchanged notes and they even laughed. Ruha mudura wagirire kwirwo ni eka wega ri ni president ria wiho tondu angirendire kwirihiria ri no kumwira we ririkana ria wanjikaga we ririkana ria wanyanuraga we riu no it is kwaraniria ku kwona kwirania nginya makiaraniria ri na maundu magukorwo ni mathirire ri ni ugima munene muno ronanio ni atongoria ra twina ofuri tuthie page 2 weigua kuria corruption yo imire page 2 na gatheti ino kama uri ni koretwo riri ikirehe maundu ma macifo ate naona ndini kikira njeru he kindu gikoretwo gikienjeru rarikana murata guo uria unjiraga wendete muno etagwo cifo etagwo cifo jiri wa karanja nitweheirwo horo wake ruringi muthe tukuheo atia umuthe turerwo atiriri cifo wari murogi gikoyo-ini haya yes we kiriari atiriri witch doctor no witch doctor ni murogi cifo uria wari notorious during the period was cifo Kameri wa Itherero wa Rioki location Kiambu. He was a famous witch doctor. Was a famous witch doctor. Reke gikwiro githina hau tondu ni ndihoirio kini ndihoe mati ndakwiro guka wanyu ari Kameri murogi ungimera ugwete ari Kameri murogi marehaga thina wigaga ari Kameri mundu mugo na indo ciake ungithia ha museum ona museum haha ni kuonio indo iria ahuthagira mathaga maria ahuthagira na moringi ba kwira riu haha ni ugwikona kura tukai was a notorious the most notorious chief hede ya muthogo chief ndakwira onio ni bikaria na hau yoki another one one of the most notorious chiefs was Kenyanjui wa Gathirimo. Haya. Chief of Kenyanjui wa Gathirimo. Nejugwa Gathirimo Girls. Ne kwao. Gosira no gamaimire jugwa tamaimire Muranga magioka hau. Yes, who had run away from his home in Muranga because of his waywardness. Tiondo mwega. Whichever it is, Muranga ndio wako wagira. Chief of Kenyanjui wa Gathirimo served as a mercenary for the white men. Mercenary ni mundu uria wiragwo thiurikirie ngania. Ni ko oragaga andu. For the white men during the routing of Waiyaki wa Higa in 1892. 1892. Oh, niwe boragithirio cio hedia cifo hedia Waiyaki wa Higa thana nake ni muthungu mundu uria warutire wira ucio ni cifo Kenyanjui wa Gathirimo wa Kiambu. The crown for Kiambu nikuo kwari na notorious no igwe ogwe wagweta the crown for the most notorious chief during this period however goes to Kameri wa Itherero of Rioki location Kiambu no na Rioki reke agire kwandikwo gitiage kwandikwo Rioki ne missionaries mokire makiuga Rioki tarukaigwa St Anne's Rioki no witagwo Rioki R-I-O-K-I Rioki Sitale toka Rioki Rioki chupo chuno wale notorious kule mwaka wa 1889 so ituedo wale kailetu 1889 Kameri ni alio agitunyo wira wake wa ucifo ni undu wa gukorwo ni amenyeka ni murogi na akinyitwo na akiohwo. He was, however, arrested, tried and jailed in 1921 after he was convicted of being a witch doctor. Yes. Not a witch doctor, ni murogi ka ni mundu mugo. Murogi. Even after he and his sons were released, he continued using witchcraft. Nyaro gagathugu. Athugu mona gaduma. Koguo mugi kuyu ni aroga naga.
na nä twakäigua kameri wa itherero Wariũki nä warä na ngerenwa na å yå nä å horo warä tio nä rä rä nä å horo å rä ibuku-inä rä a historian å retwo Evanson wa Magata å rä a wandä kire a biography of senior chief wa Rũhiũ wa Kũng'ũ of Gĩthũngũri Kiambu 1890 to 1952 na Warũhiũ rĩ nĩ ũiguaga nginya nĩ kũrĩ Warũhiũ farm ngo ndirahĩtia harĩa handũ etagwo gĩa Thieko rĩ gĩtonya na hau thĩinĩ ũguo gĩgĩthiĩ gakoe nĩ ũgũkora kũndũ gwĩtagwo kwa Warũhiũ. Corruption nĩ yokire Kenya 1901 na yarehirwo nĩ macibu. Ungumania warehirwo nĩ macibu Kenya 1901. Corruption nĩ ngũrũ gũkĩra kata. Ona aciari aitũ 1901 nĩ nene. 1901 yo nĩ mĩaka igana? Nĩ mĩaka igana rĩa 20. Nĩguo ungumania wokire Kenya na warehirwo nĩ macibu. Tene gũtiarĩ ungumania. Gũtiarĩ corruption mbere ya macibu. Mũthũngũ nĩwe warehire ungumania. Ona tondu muthungu oka akihe macibu mahinya maingi muno cibu Njoroge ni agwetagia ngũkũ mbũri ng'ombe Ndregwa although the chief's salary was meager mari hago tubeja to igoto their position gave them sweeping powers. They were to report crime, apprehend offenders, build roads Chifu ore gatagati ka 1901 ginya 1920 wa village tyrants. Chifu nio mari tyrants ni mundu wa kwagagia andu. Chifu nio maugaga na niko yuteru ndari kana tuthomithio history ne Mr. Kioga atirire kigo gikere ndagokwira they were village tyrants who had just evolved from social misfits. Machifu mare social misfits na mwalimu ni atwirire no na muthungu maya makorona isa masetra mokire gutugia kuria kwa mare social misfits mabite kuhitania na kwao kana makaigatwo ni mari meicicio kura yani mari andu oru social misfits natoka gutuka monia tari andu afata muno ta ndarame yo muonaga haha ri was a social misfit na rugo ka guko atuirwo tari mundu munene. Haya reke guthomere kangi ni ibuku ri andikitwo history ni wendete history ta ngari ni ngurietha. Haya onani he argues that these non-entities who had no social status would later use their offices to get many wives. Haya andu aya matari na gitikia matiari na giti matiari from nowhere maimire o uguo mayoka makihe mahuthirie hinya wao kwigira nginya atumia aingi and amass wealth na magitongia through corrupt dealings na ungumania and punished anybody who stood in their way to prosperity. Na ungione kire niwe uragiriria matonge one ni maku no magiakirio ni warekerio na nĩ twĩroha macibu notorious chiefs Kenya Njui wa Gathirimo na Kameri wa Itherero notorious chiefs andũ amanyariraga andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ nĩ ngathĩti yo igana history it is not you, it's not me. To page 3 President William Ruto ira nĩ ararĩ Kiambu kũrĩa Twiga Foods harĩa haitũ Tatu City na oka rĩ nĩ arahingũrire kĩganda kĩ hau gĩa Twiga na nĩ aracokire arakikia mugambo wa mbere nĩ arakiria Raila na ndoke atiriri ati na thina no mwike uguo murauga micemanio no mutuhe thaayu no maandamano tutikwenda maandamano timo mangitwira uria tukuruta tio njere ya gutwariria ati twe thirikari guturora ati uria tutareka wega kana tureka uru thirikari no irutwo mahitia na nĩ wira wanyu kuruta thirikari mahitia no horo wa maandamano ri tio njere ya yagirire tio njere ya njega ya kwaria na thirikari oho President Ruto nĩ araugire nĩ gusupport Sakaja Governor wa Nairobi kuhinga irafu iria cie kuria guikaragwo ni andu kwatika cia kinya thainyo kahoria rwimbo kahoria tondu Njoroge wa Githĩnji ciana itikomaga ona andu agima ni aciari ni twagire toro ni undu wa irafu he nyimbo ithakagwo irafu-inĩ rucio nginya ciana ni icinaga nyimbo icio toni onyisa koguo gwa kinya thainya cio tuko nyihia rwimbo kana uhinge kirafu agikorwo na wikire kiria yaku soundproof wikire kirafu yaku soundproof gutire mundu uraigua rwimbo rwa nyirwenja na irafu icio cie micini ni irendwo icieherio cicokio city center ino andu ni maimire city center magicoka residentials ine bakoraga kuria andu kwari gwaikarwo ni andu ri gwatuikire nyumba mundu amioire akimigarura igituika kirafu andu makiuma tauni koguo horo wa disco ri disco wana wathia disco mwanake
Uhoro wa rwimbo nĩ taũni thĩinĩ no ti kũrĩa matũũra-inĩ. Nĩ hekwenda hacario njĩra ĩrĩa andũ othe mangĩ-win. Ĩrĩkũ ĩngĩtiga kũhinga? Kĩrabu gĩtiagĩrĩra residential. Hau nĩ ndĩ mwena wa Sakaja. Na nĩ ndirarega nĩ ndiga atĩ nĩ ũru kana nĩ wega nĩ kũrorwo atĩrĩrĩ. Tondũ ta rĩu rĩ no ũthiĩ ta rĩu ũthiĩ ũige kĩrabu rĩrĩ kũndũ remote ucoka wone andũ manjia gwaka nĩ residential Utiare ndona onwe waka nĩ andũ magũkora ti kĩrabu ya kora no ta rĩu ici irabu nĩ ciakorire andũ tondũ kũu tene gwaikaragwo nĩkĩ nĩ andũ rĩu nĩyo thĩna thĩna wa kĩrabu gũgũkora na andũ gũkora kĩrabu irabu nĩ hingwo kũndũ residential. That is true. Yes, tondũ ti andũ othe manyua njohi, ti andũ othe arebi na ti andũ othe mendaga disco icio. Nĩ ndĩretĩkania na igana kwa igana atĩrĩrĩ andũ matige kũgio nĩ biacara ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Haya andũ matige kũgio andũ marekwo makorwo na thayũ tondũ ngũkora tikire people should have peace na peace nĩyo twĩna bata na tũthi page 20 twĩna bata mũno na thayũ he thayũ Njoroge na nĩngũ he thayũ ithe tigwo page 20 no ndetoro icio ngwenda gũkindĩra makĩria harĩ kũndũ kũretwo rĩrĩ page 20 nĩ twari ũhoro ũcio wa mba koguo tũtigũcoka hau residents Shan Kakamega kuna kijiji inaitwa Navaholo kũrĩa Kakamega wathire gũkĩenjwo maĩ ma 1.6 billion maĩ ma kũnyua makĩenjwo ma 1.6 demu kana irima rĩa maĩ rĩkĩenjwo rĩa 1.6 billion nĩgetha andũ a kũu Navaholo manyue maĩ nĩ maregete kũnyua maĩ mau Joria nĩkĩ atĩ matiraciara manyua maĩ mau infertility. Residents shun water project over infertility beliefs. Okuda maĩ mau toguo wakuda cai ũcio. Ndeuda. No wakuda. Ogũikia. Deani. Ndanyita ũrĩa rauga. Rĩu kũmanya maĩ mau gũtirĩ na nĩ maĩ mahetwo. Nĩ maĩ mekire makĩenjwo nĩ thirikari. Kũrĩa Navaholo. Manyuo nĩ andũ thirikari ĩkĩhũthĩra 1.6 billion no rĩu andũ kũmetĩkĩtie atĩ wanyua maĩ mau no athata yone ndũraciarithia wĩ mũthuri no rĩera itheri reke njũrie atĩrĩrĩ atĩ kaba mũndũ athiĩ kilomita 18 agacarie maĩ ni no ndũkanyue maya ũgũtuĩka kĩrĩa thata ya mũndũ rũme infertile men infertility we no manyue kijiji ya Navaholo kuna maji ukikunywa ukiwa mwanaume unakuwa nini? Thirikari yekire ũndũ kũgerera kũnyitana na thirikari na World Bank na nĩo mafandire na maĩ mau merũ ĩrĩtagwo Lusumu na Atnambacha. Rũgatuĩka atĩ maĩ maya marĩ mateithĩrĩria andũ 200,000 matũũra mau twagweta. No monaga atĩrĩrĩ kaba nĩ ngacarie maĩ maitĩkage maitĩkage. Tondũ kumerirwo atĩrĩrĩ maĩ macio maumarĩ he chemicals ciothe gũtreat water. Many people concluded that the chemicals used to treat water were meant to make men unproductive and they decided not to touch the water from the treatment plant to date. Kama gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kĩndũ gĩtagwo civic education. Nona civic education nĩ korwo ĩnditũ mũno. Nona gwathi atĩa menjerwo maĩ magacoka gũtuĩka atĩ maĩ maima na thĩ rĩ nĩ megwĩkĩrwo maĩ nyamũ iria chemical cia gũtheria maĩ andũ makĩone gĩitĩrĩrio mwana magĩitĩrĩrio chemical ya maĩ makĩoya ing'ero makiuga atĩrĩrĩ maĩ maya ũguo mekĩrwo nĩ tũraninwo nĩ rũrĩrĩ ndĩraigua many people concluded that the chemicals used to treat the water were meant to make men unproductive and they decided not to touch the water from the treatment plant to date miaka 11 maĩ matibitagio nĩ mũndũ we no unyue marauga nĩ tuonire gwaitĩrĩrwo ndawa gĩthima-inĩ kĩu. Kakamega Water Company Chief Executive Christabel Ashiono during a tree planting at the treatment plant with residents said the water being generated was underutilized due to the unfounded beliefs. The water is safe and was meant to benefit our people in Navaholo and beyond. We use chemicals that are approved and safe for human. We are urging the locals to use this water and stop fetching contaminated water from the rivers. Yani andu mathiaga gutahia maĩ marũĩ marĩa moru magatiga maya mathondeke na menjeirwo
tondu mai maya me njugori ni meitirirwo ndawa na ndawa iyo andu akumwana igeitirirwo ri ni merirwo ati ino tuwekira mutuciara rege guku tuthi page ya mwisho tuone ile irari World Cup page 40 page 40 the back page muthenya wa irari timu mufira rari mwega ira ni kwagira timu ya Ghana iratigire South Korea no South Korea meto maitho nini taroria merito Seeing Stars marona marudu na die ndike andå South Korea na ngona ni mubire wao na tina urwi wonaga neta me maitho manini no ririkane itho nini Japan na South Korea ni mubire wao o ta ithuo na ithuo ria matwira ki Africa ria tuhana riu Ghana ni rathakaga na South Korea na rikada Ghana ni yahotwo mubira wa mbere ni Portugal koguo ni ramenyaga yahotwo muthenya wa ira ni kwanjia gwiciria etere mubira wa mwisho wa gikundi coke ndege ya na ihenya ya guthia Accra nikana ni Accra kana ni Kumasi riu ni marakihotire koguo ni mego ikaranga kwanja magitia mahote mubira wa mwisho they will qualify good. Haya nayo Brazil one of the favorites aria marona ta mangihota gikombe giki ni marathakaga na timu igwitwo Switzerland kurathire atia Brazil irahotire bao imwe kwa noti na iregatira tigiti wa second round itigitie ngucerio ya mwisho na Cameroon andu ingi ni marakenire muno Brazil yahota tondu kuga mubira wa mwisho one githaka na Cameroon ndugakorwo wina bata tigarire geko ni magakorwo magicaria gutongoria gikundi kiao meaning ru Cameroon ri no irehe the strongest side na hote Brazil na share qualify good negua tondu Cameroon iraimire draw ya bao 3-3 magithaka na Serbia maraumire draw ya 3-3 umuthi kwina mibira iganona na gukona mibira ina page 39 page 39 na andu marehura selfie Senegal ru menya mibira yo umuthi ri tondu ni ya mwisho ikundi thakagwo ithaa rimwe o gikundi thakagwo ithaa rimwe nigetha mutikendanĩrie nanyita taru tuge atiriri o group ina timu inya mwathaka mibira iri ri ndi mutikire uria mutongoretie mubira wa mwisho wa ikundi thakagwo at the same time tondu undu wambiririe 2002 tondu timu ni ciendanagiria taru kamenya mathiete atia taru gwe timu ciathire draw nigetha cieherie timu igiri haya taru nona taru for example taru ngikwa muhiano ri Germany uria group ihana ri taru nona uria kwero what Germany must do to stand a chance of lifting the World Cup the German machine no ginya mahote mubira wa mwisho only a win in the final group game on Thursday haya no gwa Thursday niguo magathaka na mubira wa mwisho no magithaka ri no ginya marore mubira ucio ungi wa nakuu riu koguo Germany ri magithaka na Costa Rica ri even a win may not be enough for the Germans aikoro tondu mahotetwo ni Japan they therefore need the results to go their way other results nona murathaka mubira wanyu no gikundi mubira ucio ungi wa bado wa gikundi kianyu ri ni muraurira enaguo riu nikio kwerio mubira iyo iri thakagwo ihinda riri rimwe tata mugiko ni mwamenya ari uria mathire ri you will know what to do by the way nikio rono muthi Ecuador na Senegal meguthaka thinacara na Netherlands Qatar mathake o thinacara Iran na America haya itajira ni maundu matagikondeka eva ni maundu matagikondeka eva mu America githaka na mu Iran itajira na ko Russia World Cup igwe ni mufira wa Russia na America na ni thu politically ono taru mufira wa Iran ri na kwanja na by the way Iran kwina ngahiha kuna andu mararegana na utongoria wa Ayatollah atumia mareganite na kirena gwikirithio ngueno yao na ni kuragitwo andu ingi muno andu ingi ni makwite muno kuu tondu kuri nakuo ni kwa watho wako igi kuri ni koigite eragwo kuri no ne kuri kiria dini muno itheramo nona kwe ni mashia kana ni masunna metawo morality police acio matire itheru na ikora mutumia atekirite etawo hijab ni anyitagwo ruhe umwe wanyitirwo na akikua moko-ini mao ayaya riu nginya mareka atiriri uranyitwo woragwo tondu ndingire makwite ni undu wa demonstration icio ri matirenda uthikwo ni andu anyu tondu ugithikwo ni andu anyu ni another chance ya gurehe muingi hamwe thirikari imenererio riu uranyitwo ukoragwo no kagwo haya nigukirira mubira wa Iran na America thaa 4 cia utuku na Wales na England ucio ungi ni mubira muritu muno Wales na England umenya ni neighbors ni United Kingdom weri Wales na England English land yes na haha na iritu athaka muno a Croatia ni taruhe na mwiritu tuone mbica yo ya mwiritu cio wa Croatia agitake selfie page 39 yale huraga selfie a Croatian fan takes a selfie tiguo ni athakara ni horo munene na nona kirite federa ya bururi wao iyo ni federa ya bururi wao
red na white. Na Kamau aiko gwe bururi unjiraga muthaka ingenda ocere kurigana na nyona documentary ciaguo ni guku Croatia. Croatia. It's a very very beautiful country. Europe kana Asia. Europe yakire Russia yakire USSR tene. Makire mafururi Croatia yagitwikire bururi 1991 hindira kire ya disintegrate tako USSR. Tulicera Croatia. Na last time re marari final mahoteirwo final ni Faranja. Neguo. Haya heno unge wa Spain hau. Ekirita ka mascot ka Qatar ka Imarati. Spain's fans cheer their team against Germany. Haya haria kenda nao hena fan unge wa England. Othe no thimo. Othe ni selfie. Ni selfie mareo hura. We are in the era of selfies. Yes. Aiko gwe kindu kinenege gutura ciana cikarigagwo kana ciana irigo kathutha witu ikarigagwo niki katuonaga ri ni selfie. Tuko mfumo wa digitali. Mfumo wa kidijitali. Na tunashindana. Kuna mashindano makubwa. Wafanya endorsement. Haya, gazeti ya Daily Nation twashokereria ri utasikia kuhusu uhaba. Uhaba wa? Manake kuna uhaba hapa nchini. Gazeti ya Daily Nation page 16 inasema hapa nchini Kenya kuna uhaba ama ukosefu. Ukosefu wa nini? Uhaba wa nini Njoroge sema? Endosi. Uhaba wa nini hapa? Haya. Hapa nchini Kenya kuna uhaba. Alarm as shortage bites. Shortage of Kenya kuna uhaba. Ndiona wega ndika ndio TV uhaba haraihu wa chakula. Kamau. Ndika ni TV haraihu ndirona. Tahai shai. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Christmas ithuĩ Golden Dreams Land and Properties Limited tũragũtugana discounts project citũ nĩcio Precious Gardens Malindi ĩrĩa nĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Tũrigicĩirio nĩ iganda cia cumbĩ ta Cancelled 50 by 100 nĩ ciringi 1,100, Waterika nĩ ciringi 1,180 na booking fee nĩ ciringi 25,000. Site visit Malindi nĩ tarĩki 9 December. Oho twĩna Matu Shani Gardens broti cia 50 by 100 ndagĩka 15 kuma Matu Town. Cash price nĩ ciringi 2,210. Installment shiringi 230 ukareha deposit ya shiringi 50, balance ukareke na meri 6 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Thimũ nĩ 0718004455. Wabici Roiro Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Good. Nikio kuigaga na kuu nĩ kanyamũ ndĩrakunda. No ageithio nĩ Kĩbico nĩ onake rĩu nĩ hĩndĩ aranjia kwenda mũbira. Nĩ njũĩ nĩ endete mũbira mũno no nĩ arakena mũno nĩ ũrĩa twamuramura no aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ akena mũno nĩ ũrĩa twamuramura ngathĩti ĩyo ya The Standard. Reke tũingĩre ngathĩti. Kĩbico nĩ atwĩkire frugal. He's frugal, eh? He doesn't spend much. Chief Maisa. No, he's not a Maisa. He's frugal. He's frugal. You know, Maisa, I think Maisa is negative.
frugal is positive tondu menye frugal ni mundu riri ni arahuthira ni ahuthagira acikunyagira muhuko acha kindu githe kirabatara anangirwa gure ngari akoria ngari no ni necessary kana turamigura to kwina bata na bia is it a need or a want yo ni frugal maisari ni mundu uria wina bia muhuko ginya endetie mugunda milioni 10 aranywa cai na idathi na titiate ni ciendaga ati nigetha save diga no nywe cai na idathi na nicio kwendaga na no nywe cai na turungi toita turungi yo niyo maisa kana stingy stingy ni mundu uria uragia andu erwa atige mucie gwake kindu akoria nikimurite ta ngurwe akaiga handu mutumia mwira ukwenda gutigirwo bia cigara iga 500 agatigirwo 150 150 that's stingy no frugal ni mundu arotiga 500 agatiga no akamera atiriri ni ngwenda ukagutaririo 500 niki na kimugurire kogo kifisha is frugal muthuri uri ikonyeha uria ikonya madamu igwirire ngiri 700 ucio ri tungimwita riri ni extravagant ni mundu extravagant na ni mundu riri na ni hanire tikirio ko de biased ni mundu utambire kuigirira maundu mothe metha-ini ni mundu uta tondu ti kundu gwethe kuhuthagirwo ugi gwikumwo nginya urimu uhuthagirwo ndikwenda kuga huthirire ki aya thank you turingathetia ya Daily Nation kuna andu nao metereire guoko kugwe kuna andu metereire gwetwo thirikari-ini na guikarire mangigetwo metereire gwitirwo mawira maya ma CAS na mawira maya kwi andu mathire gotini makiuga ti mega marehirwo ni President Uhuru Kenyatta CS ni kuga county administrative secretary cabinet administrative secretary ni ta munini wa minister riu mawira maya Njoroge ni metereirwo muno ni senator uria urari kuria Kakamega etagwo Cleophas Malala ndio no wamuria ni agatuika CS kwina andu 5,000 metereire ucio ungi ni former MP Margaret Wanjiru former governor Mike Sonko former governor Okodho Bado former MP Chris Wamalwa former senator Millicent Omanga tugethie page 7 former MP Purity Wangoi Gereshe former CS Rashid Echesa tugethie page 7 na kama ndira kwira atiriri twiri acio ngimetereire wira uyu tondu ni metereire mbunge wa tene wa kuria Bahati ugitwo Kimani wa Ngũnjiri ithio kamweshimwa Kimani wa Ngũnjiri ni arenda ni etereire ni umwe wa andu 5,000 aria metereire mawira maya mbunge wa tene wa Mumias East Benjamin Washiali ni kura kuroirwo ni njambere nini retwo siasa kana ni ucio yaga ni ucio ona kenetereire kibarua netereire heo wira hena Daniel Rono uyo arari mbunge wa tene wa Keio South ni etereire kibarua Caleb Kosita Nyeri arari mbunge wa Soi my friend Kate Waruguru onake no etereire kuma Laikipia onake no mwaria metereire kuheo wira wa CAS na tuwero wa Ruguru Waruguru ne heo wira Kate Waruguru mushimio kutoka Laikipia niguo ucio ngi ni mundu gwitwo Johnson Muthama wa UDA chairman wa UDA onake no etereire heo wira wa CAS ni ore ga federa to acha nduri federa federa ni ma minister na attorney general na president na deputy na chief justice maira marema kwa na federa the rest no ona ginya governor dari governor ni yari ya account yake ne demo enego ne nyona ngari ciao na ya gona ya fururi dire sure aya no CS fururi wothe tutikeinia federa be kind haya mbunge wa tene wa woman rep wa kuria Nandi gwitwo Tekla Tumbu onake no arenda wira na mbunge ucio wa tene wa kurita Elda Maravini gwitwo Moses Lesonet ona ni marenda wira ucio rikana wira ucio tugwe watutariria ni wira wina ukurehera president crisis yenge ya guthura tondu rikana ma PS ni mambite kurugamio no anyita i ma PS ndo wa shira wa igoti hana wacoka wajira shira kuri mundu wahandite shira igoti ni akiuga itesi cia CAS ni unconstitutional no na ruhari na ni hanyitanu ici cia tuma president Uhuru atore arumagio na ruko jo menyeti goguo Kamau bunge ni guthie recess ya Christmas kuma December 1 nginya February 13 ruga gucoka guthie atia no ruha ni hekunyitana riu tigo kiwa magakivetwo bunge acoka thirikari karuta wira ri na noguo magacoka February 13 muthenya wa
Valentine mweri 14 atiriri president but president yakire kuo na ministers zake na ukiruta wira nona already the president has already named 22 cabinet secretaries, made 4 cabinet level appointments and nominated 51 principal secretaries, 9 more than his predecessor. So the taxpayers will fork 412 million in salaries over the next 5 years for the 9 extra PSs. The PSs were also will also draw more money in housing, travel and entertainment allowances, medical cover and other perks. The 22 CS will gobble up 23 million every month in salaries for the next 5 years. They'll also enjoy other payments. No one time? Ni andu mari arihwo mishara minene na ni andu mari na ikeno ingi uguo maundu mangi megutugwo namo taru no igana tumari hagira nyumba Njoroge mundu uyu umagara no ithue mundu uyu bia cia gwikenia ni ithue mundu uyu thibitari no ithue turihagira ene mo menyaga uguo ni nyu mugite andu aya no menya kwandikitwo arengo igoti wagura mutu arengo igoti nicio ciikite andu aya arafu menya atiriri andu 5,000 nio maikitie ihoera kwenda wira ucio na aria makoyo no anga andu 50 ni makaga kama ni makaga mundu atigaga wira athia ka apply gwa thirikari wira wagire kuhe mundu tari wira no ni aqualified mundu wi handu ri abio kinderie hau tondu kaingi kuri andu amwe me mawira mangi no okoria wira mungithi gucindana nao ri ukona ni aheo haya tuthi page 8 na president William Ruto ni ara Raila Odinga hatie na thina weruta wira wakuta mutongoria wa opposition page 4 no maandamano ri it's not the way tiga kwira andu maimire farafara niguo arerirwo ni Ruto. President Ruto arerire Raila Odinga atiriri ni manithio twi thirikari turenda mutwire haria twahitia na muturute mahitia na muturunge icuri no mutigo turunga icuri na kwira andu maimire farafara Raila tigana na maandamano tiga kwira andu maimire fara acha ugo tigwo turenda arari kuria Ruiru kwina kambuni etagwo Twiga Foods Limited tondu nake Opio Wandai no minority araiga atiriri we shall discuss the rallies at tomorrow's meeting and give a road map ginya ndo azimio nimegitete nimegubanga kuria migoma kirita batia maandamano mari kagwo no ni marerirwo hapana that's not the way to go. President Ruto ni arerire kambuni ya Twiga ni akomahe milioni 300 bia beca cigana milioni 300 adasha Twiga Foods na rogira ne akomahe 300 million Kenya shillings no ni loan ukugani kuheo uguo ndio ni wira marake pesa serikali ya panangu hivi ni loan wanapewa loan ya 300 million nigetha riri mathereme makiria na ni kambuni njaga muno itagwo Twiga Food Distribution wetagura na Mudavadi nao niki mataraiganira na UDA page 5 ate Mudavadi wetangula plot to ward of UDA kuria Bungoma Muthama dares them Muthama no chairman wa UDA na kuna chikatiriri the president is keen on painting the western yellow na kuna menya ni kuri ANC na ni kuri Ford Kenya acho ni mekweherio ni kura rigatiriri meguthia atia tondu menya kina githurano kia senator wa Bungoma gite kira ikariirwo ni mundu gwetwo Moses Wetangula uria tha ici ni speaker wa bunge ya bururi kundu guku no kuri mundu etagwo Musalia Mudavadi uria tha ici ni prime cabinet secretary na ni chairman wa kema kia ANC ni ahereire ndungikorwo wikira no korwo chairman ni atigaire uyu Timami riu megwika campaign eno atia UDA ni kurugamia mundu yes of course ekia ukiaga nike ndoigwa president aragwa arenda go paint ku yaro agre paint yaro atia Bungoma atia kurugamia mundu riu magika campaign atia Wetangula nake arauga no kurugamia mundu na Ford Kenya ndoigwa kunyitana. ANC and Ford Kenya have already ganged up against the president's party, with ANC backing Ford Kenya candidate Wafula Wakoli against UDA's Mwambu Mabonga, the former Bumula MP. Mr. Odinga's Azimio la Umoja, One Kenya coalition is backing former Kadui MP Wafula Wamunyinyi of Democratic Action Party of Kenya, DAPK. Haya, tugetere tu no leo kabeni wegwekwa.
Niguo kunyitana ku page 8 kwi rũĩ rwĩtagwo rwa Nairobi nĩ rũrendwo rũthere rũĩ rũrũ Njoroge nĩ tũkũrũtheria na hatwahũrirwo gabica harĩa twateta ha captionĩtwo a filthy section of Nairobi River. Twahũrirwo gabica kena gĩko na gĩko gĩtahana. Ũngĩkorwo warĩkia kũnyua ũcũrũ na ũtahĩke. Rũĩ rũrũ rwa Nairobi rĩ nĩ rwagĩria gĩko. Niki maũndũ maya tũmonaga gũkũ naguo niĩ maũndũ maya nĩ manogagia. Tamenya nĩ ithuĩ tu kwaga kũrora kĩrĩa Ngai atũhete. Rũĩ rũrũ rũthũkĩte kuma museum. Haha. Ona museum hill. Haha wauma Ciromo. Ĩtigwo rũu. Hau nĩho gĩko kĩanjagia. Gĩko kĩanjagia hau wauma Ciromo. Rũgĩkinya harĩa no arikana twetaga rũĩ. Nĩ hoi harĩa rũĩ Kamũkũnji. Hau ũguo rũgĩkinya hau. Rũkoragwo wĩiro. Ona ndũngĩenda kũruona. Na nĩ rũĩ rũngĩkorwo rũĩ rũtheru na rũrehete ũthaka mũnene mũno gũkũ taũni. Ona kũndũ ũngĩikũrũkaga hau na ganduano wĩ mũhũtu ũgatega thamaki igĩrĩ ũkona gĩa kũrĩa. Na kaboti cingĩcera kũu ta kũrĩa London. No ithuĩ kĩrĩa Ngai atũhete handũ ha tũramate nĩ gũthũkia tũthũkagia. Na rũĩ rũrũ rwanageria gũthambio. The program started in 1999 have borne little improvement. Mũndũ ũrĩa tuagaranirie na rũĩ rũrũ kũretheria nĩ Minister John Meshoki. Na nĩ harĩa thutha no na harĩa ũguo Kijabi Street hau roundabout ĩyo ya Globe. Harĩa ahandire mĩtĩ. Kwambĩra gĩtũmba harĩ horu mũno no ũharirikanĩra haha. Harĩ kĩnyuĩro gwatukire harĩ kĩnyuĩro gĩa bangi, harĩ kĩenderio na kĩnyuĩro gĩa bangi, harĩ gĩko gĩothe nĩho gĩokaga gũteo. Akĩrikirĩmwo na hakĩhandwo mĩtĩ na hagĩtuĩka park andũ mathiaga gũkenerera na kwĩrorera. Rĩu President William Ruto arauga rũrũ rũĩ Njoroge nĩ tũkũrũtheria na niĩ no nyende ona rũheo manager. Nona okuligana oitora rwakinya estate fulani rĩ hakaga na mũndũ wa kũrora kuma estate ĩyo ningĩ rwakinya estate ĩrĩa ĩngĩ rĩ yani harĩa rũhĩtũkĩire rĩ rwakinya kwanyu rĩ rwakona mũndũ wa Nairobi River manager mũndũ wa kana coordinator whatever ukaheo mita 100 cia kũrora rũĩ rũu within your estate ningĩ ũngĩtaguo muona mũndũ agĩkia gĩko mũkamũnyita na biacara yake kahingo Blot yake kahingwo andũ makeherio agĩkorwo mũtikota gwĩthondeka siwa ta Nairobi nĩ gũkĩrĩ siwa line gĩko gĩa kĩoro nĩ kĩgere siwa line rũĩ nĩ rũgere rũtheru rũikũrũke nginya kĩanda nĩgetha rũgunie andũ nginya arĩa makoragwo na car wash arĩa makoragwo na kũkĩanda no menye rũĩ ti rwanyu tu arĩa mwĩ rũgongo rũĩ nĩ rwa nginya arĩa mekĩanda menye rũĩ rũthiaga nginya Indian Ocean gĩko gĩkĩ nĩ kĩũragaga thamaki citũ tũthi page 12 atumia marahũthĩra ndawa cia gũbanga ũciari mehithĩte nĩgetha matikahũrwo nĩ athuri ao tondũ kũrĩ athuri matetĩkanĩtie na ũhũthĩri wa indo icio ekũhũra mũtumia mbara ya mwĩrĩ aona tũtawa tũu twa gũbanga ũciari rĩngĩ mũthuri nĩ arenda mwana na mũtumia ndarenda rĩu karigwo hau hathiaga atĩa mũtumia amameragia tũtawa tũtũ mehithĩte mũno na turakirwa reproductive coercion is a critical barrier to modern contraceptive use in Kenya. Nĩ kwĩhitha acinyue tondũ ndawa ici imwe njigua atĩ mũno ahehaga. Kũheha ndiũĩ rĩu no tũrirwo nĩ ndagĩtarĩ. Nĩguo nĩ njiguaga nĩ maũndũ mangĩ. Na maũndũ ma kũhũthĩra ndawa cia gũbanga ũciari nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩaranĩrio nĩ andũ erĩ arĩa me kĩhiko-inĩ na mũgacoka mũkaranĩria na an expert wa ndagĩtarĩ. Tondũ kwĩ ndawa imwe cihũthagĩrwo nĩ ũyũ ikamũtwara wega kwĩ ingĩ ihũthagĩrwo nĩ ũyũ ikamũtwara ũru rĩu atumia nĩ magĩrĩire kana athuri mũndũ na mũtumia wake kana mũndũ na mwendwa wake maikare thĩ maarie no rĩu nona aingĩ marahitha nĩ kwĩhitha atumia arĩa notorious na kũnyua ndawa cia gũbanga ũciari are single and sexually active women single and sexually active women single and sexually active. Yeah. Neta ucio. Huh? Ugerego ciria no ucio hana single and sexually active. No kimenya ni single no hau ha sexually active doge kimenya. Ndudi mathimana ke. Acha miaka. Miaka. Okay. No na 40s, 30s, 40s. Na hada 50s. Yeah, sexually active. Okay. Fair enough. Kwaje iko igoro. 30s, 40s and 50s. Yeah. Nũranga ya tũbĩte. Kwĩna thikũ 13 cia kũhũrana na ũhoro ũcio wa ngahĩha cia kĩmũciĩ. Na ĩmwe ya njĩra icio nĩ kĩndũ gĩtagwo femicide. Femicide is the killing of a woman or a girl because of her gender. Is the most extreme form of gender-based violence globally. Mũndũ akoragwo
ni eretwo na ni kuri nginya kindu kingiretwo emotional violence. Hina turendo tuthire mbeca nyingi ni turabatara kuhuthira 63 billion shillings twita bururi wa Kenya kunyihanyihia cieko icio na nuthu gwikinya mwaka wa 2030 bara cia kimucie cie ngarama njoroge. Tarunona mutumia angenyitwo kia hinya kana ahurwo ni muthuri wake eguthi kuripota ku kaingi athia borithi athi kuripota borithi ri egucoka inuke ku ni kurenda kugia na nyamu icio cietagwo safe homes. Nona safe homes kama u safe homes ni micii mutumia ucio no athie aikarage kuo nginya cira wake ugatuo nigetha muthuri wake ri aikorwo ni endaga kumuraga na igani akumuraga ri riu no mutumia ucio ni ari maundu guthi kuri athiaga ni undu wa mathina maya imagine ukirwo ni mundu ni agukuraga no menya nginya wira ndungiuka ni ukura no akuohie haha koguo no amba wate nginya you are earning no aga kahinda ga gwikarania na ciana ciaku tondu agikona nginya ciana ithie thukuru no aga yani no mathina maria makoraga andu aya no mundu angikura ni agukuraga ri uthie borithi uthitangare ndagirwo kunyitwo anyitwo ithie ndegũgicoka arekio na bodi na nerauga ni akuraga na acoke arekio. But you see the rights ya mufungo ri right ya mundu munyite ri ithiraga ahwo na arikia kuri ithiraga arikia maundu ma gucokia apiro na athie njira ciothe ciakira ru ohwo ru hindi ru niguo ngirwo ndangerekio no as long as ari na handu angiuria kiuria kana acokie cira rikori ru nona haya tuthoge mbere njoroge page 16 nyondo wa githa njoroge kwina mathina maingi muno micini itu page 16 kurona thina ungi wekuo wa unyihu wa mibira ya condom. Kuratuika bururi wa Kenya tuhuthagira condoms milioni 262 kwa ihinda rigana atia kwa ihinda ria mwaka umwe 262 million condoms. Yeah. Mwachi huthira na thirikari ikigura ri condom ri yendagirio ciringi 3 condom imwe imwe ciringi 3 no na a unit cost of approximately 3 shillings for every condom no na muragura iragura thirikari iragura cie nyingi kuma maburi ma nanja ni cia ki condom ni igiragiriria uhoro wa mirimo iria gwatanagio ya kuonana kimwiri na gacoka ikagiriria andu kugia ciana kana mwana utabangeire tawuti mwana wa accident mwana utekite atia utabangeire njoroge condom ne koyano iheanagwo icio ciagurwo ni thirikari ni getha icoke iheanwo thirikari ne koheagwo condom iheane yes. Why do we have to tax commodities donated free of charge? Mevire no muonaga ya condom iko heanitwo no iheanagwo niki hihi nigetha tutikarware tumihũthire gatutugashia kai muoroto wa condom wale kigithe tikugiria murimo na guciara na kiria condom icio ri ciretwo atia no ne njita hau maritwa ciha haha iguru o iretwo sure nyinge ciacio ni kuheano iheanagwo yes riu ri cia aya thina ucio ngi wacio ni riri riu he iria cia ukigura icio nacio ikahurwo tax iguru muno igotire iguru muno arehi makaremwo na niwe cietho ni kugura muno ni njigua andu makiuga cietho to ndie ndikire ndagura indo ta ici njigua ukirwo ati cietho ni kugura nipatie ire riu no ambirore kana hena chairman wanyu wa kanitha riu wathie nduka-ini ri wathie nduka-ini wamba kurora kana hena mutumia wa CWA kana mother council kana mundu muthia nake fellowship ona utangikigura nduka-ini uyo riu gwika atia riu tari we akoikara Kiambu town ri ukumigira Ruiru akoro ikara kawango areri kumigera kino no igwa riku no nyihu indo icio iria kuratuka ni iratuma murimo wa HIV utambe muno niguo ora kira mirimo ino ege koguo thirikari irore horo wa go tax condoms yeheri igoti ria mibire ya kuonana kimwiri tondu yaga gwika uguo andu ni mekurwara na kuratuka HIV infections among adolescents and young people is increasing. Urimo cio wa HIV na norikane muthenya wa oke ni Thursday niguo muthenya wa thio the kurora kurikana uhoro wa murimo ucio murimo wa
aid ndukwenda itheru Mũrimũ ũyũ wa aid ndukwenda itheru mundu arumie kagira karia ri nako irago itari nyonge gikoyo-ini na tigukura nikoru tigukura no wachirororona nengo ati nyonge haya ni tukwenda turore niki gitigarite atire twarikia atirere kurito bururi ni muritu kurito Joyce Waithera at her office in Kahawa, Nairobi. Tarugama page 42 ya gazeti yo ya. Amundu togete hana mahuti. Tago Waithera. Page 42. Ira ri. Bũrũri wa Cameroon urathakaga World Cup. Magithaka na marathire draw. But there is something that happened. What happened? Beer flows freely in Yaounde. As Abuchu leads comeback. Dia kure hidiria mudu gwetwo Vincent Abubakar. Nona Vincent Abubakar araingiririe bao. Njohi irajia kuria Yaounde. Ni capital city ya Cameroon. Dia kure kureke irekekeruru. Rekekeruruo. Ruginya igwe niwe he fani mwe wao page 42. Araigiria atiriri riu atutietigira onao we are not even afraid of any opponent. The Lions will win over Brazil. Yes, we are not afraid. Ya kiria Abuchu etagwo Abuchu kana Vincent Abubakar. Vincent Abubakar no rafungire no amwe na hau no cio hau no cio raigiria hau no cio akigeria hau mundu hana na nona ni gukoya tuiga gukoya ga skuru no uramufira ni mo uramufira twahuraga no diare fan muno wa mufira no githongo kirito no uge dink kana uge loop kana uge lob no ruwe no ithu twikuria game tukihura tuiga ni ga skuru iyo ine ukahura mufira ugo ga chip ugo goalkeeper gatigo ndari ndo angika ni ga skuru nona he muthungu hau mo South Korea uri akomete ti mo South Korea uyu ni muriri uyu ni Musabia ndangihota hinya wa jambe no naona jambe no ya Africa ino ya Cameroon metagwo Indomitable Lions naona indo iria mariaga ando West Africa Drone cio page 43 metagwo Eric Maxim Choupo-Moting iyo thakagira Bayern Munchen yona kera kigirie bao kwaje bao no ne aragirie bao imwe ya icio irathaki marekagatire muthenya wa ira na he mundu ragari gutwira atiriri kuria kundu gwetagwo Qatar gutiri kwara thitima no blackout a Kenyan who has lived in Qatar for 8 years says that in that period he has never experienced any power outage. Gutire kwara thitima Qatar for the last 8 years na guko tari hwa Nairobi aya tukinie hau nigetha nigetha no ndakena ni mubango cio wa gutheria rwiri rwa Nairobi na njoire ingi ciothe cia Kenya ni kwenda itherio tukwenda twanjie gutheria kuria tuikaraga neguo na korodo cio no wikagwo o mweri ri kana thutha wa meri eri ri no kuke wega makiria na andu makiheo mawira ma gukirugamirira utheria ucio wa Nairobi ona andu no majie at the county level ucoka gukeru Nairobi ino ni andu ni kumobilize andu ni no ginyage mutongoria mundu ro gugitongoria horo ucio hatangigia ri ni hinya muno tuwire Dr. Kamau ala net ni atugeithia kuria gwita okangathia riria kuria gwita okangathia kangathia ni kuria kanjuire all kalau yes andu akangathia geithika ina ciana cia kangathia ni tukamwendera uhotani wika kigeranio kianyu haya hon Ken Tams no mundu tawo Ken Tams no MCA wa Thika Township ni athurirwo ni athurirwo niwe we aratire mitambo-ini na tugeithie Kamau muno Kamau ni ageithie kamuhesh Ken Tams salimika sana Thika Township yes na nitwiguire horo wa corruption yarehirwo ni macifo 1901 correct tithwe corruption tithi twamiaji acha twamekorire kuo korwo ni mameninete aria mari kuo ri ndingeturaga corruption yokire Kenya 1901 na nitwaigua the most notorious chiefs
in Kikuyu-land. Na history ni yake ni andu aingi muno. Ni yake ni ginya moro ucio wa County Service Public Board. Ni ajira ni yake na muno ni endete history. Na history ngwicira no wega history, you cannot change history. Yeah, you cannot. Ona ni endete history. Ndungimecenjia. Kiria kiahituka umuthi, you can do nothing about it. Ni turarungwo ni Thiongo wa Kikuyu. Arenda atia Thiongo. Aratwira atiriri, kama una Njoroge kindly know from today. Tumenye sawa. A witch is the Morogi. But a witch doctor is the one who sees the effects of evils done by a witch. He witch na he witch doctor. Witch ni Morogi. Witch doctor ni uria urona ni muraguri. Ni muraguri. He Morogi na muraguri. Akona urogi uria. So akauthondeka. Witch tiwe witch doctor. Na niki gituma Kameri akiohwo ni munyakero. Ithe ndohwo na tuona ni ohwo 1921. No ohwo ni ndo ago practice ke witchcraft. Ni hakire na witch doctors are also diviners. Diviners ne. Dio. Kanitha ni gukoragwo andu acio diviner. Diviners ni ndemaigua kanitha-ini. So muraguri, witch doctor ti murogi, witch ni murogi, witch doctor ni muraguri. Okay. Agakuragurira. I stand guided. Niguo twero ni Thiongo wa Kikuyu. Koguo shifo Kameri wa itherero wa itherero na ti wa itherero mutumia. Ari muraguri ti murogi. Ari muraguri. Na ari notorious. No ungithie na ko uigua rietagwo uthie urie kahora ri ni ukuigua rietagwo na andu ni moi Shifo Kenya Njui wa Gathirimu uria wari na waywardness. Yes. Kuma kuria Muranga aigatirwo Muranga akirehwo kia Ndio wakirukiretwo waywardness. Na ni ngatheti. Na ndio twacithoma uria ciandikitwo. Ni kwenda twendete history. Ni ngatheti yandikite. Ni ndakena reke turikirie hau. Ni ithaa ria thigire tukorwo na Mheshimiwa Anne Wanjikũ wa Muratha. Na tuko tukirora horo cio wa GBV kana horo cio wa ngui cia kimucie. Na tugucoka tukiwe maundu maria hihi thirikari kana abunge aya mangenda kwendekithia nigetha uhoro wa kunina ngahi hana ngui cia kimucie cinyihanyihe. Na ungeithirie Mheshimiwa wa Muratha muno. Ni eguka hari ukumugeithia. Muno Na ni twina Joshua Mwangi. Yes. Ni muthathauri wa maundu maya moteti kuma kuri akaunti ya Muranga. Ni ngumuria kana ni wega thirikari ikiaria na tunua twiri. Na kwao ni gaturi. Kwao ni gaturi. Hago ndirahitia. Ni uhuthu ni o icifo ucio. Kenya Njui wa Gathirimu. Na gaturi ko ikaine na ukarikie. Poverty. Ti poverty. No rogi. We ungimera ugo barakaraga. Ni history. Yeah. Who is Diana? I'm the firstborn in my family in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen